Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩekĩte wega mũtũrĩre-inĩ waku, nĩekĩte wega bamĩrĩ-inĩ yaku, nĩagwĩkĩte maũndũ manene. Twĩna gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũmenya haha tũkinyĩte mweri wa 8 ti kwagĩrĩra gwitũ no nĩ tha ciake. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ cokeria Ngai ngatho ũcio ũkoretwo nawe kuma Januari na kinya ũmũthĩ arĩ hamwe nawe. Mwambararie no mwĩre nĩagĩrĩire. Mũthĩ nĩtwakwambararia nĩtwagũtĩĩa nĩtwoiga nĩwagĩrĩire gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene kũrĩ mothe Jehova. Twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma Januari Mwathani kinya haha tũkinyĩte nĩ tha ciaku. Nĩ guoko gwaku gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ nĩkĩo nĩtũrakwĩra nĩ wega Jehova. We ũtũmenyere Ngai mũtũmenyereri Ngai witũ ndũrĩ hĩndĩ ũnogete. Guoko gwaku Ngai gũkoretwo gũgĩtwarana na ithuĩ nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwakwĩra nĩ wega Jehova nĩ tondũ tiga nĩ tha ciaku Ngai, tiga nĩ wega waku Jehova, tiga nĩ ũtugi waku Mwathani nĩtũngĩhotekete Ngai, no nĩtũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩtũrakwambararia rũcinĩ rũrũ Jehova, nĩtũragũtũgeria rũcinĩ rũrũ Ngai, tũkoiga nĩwagĩrĩire gatagatĩ-inĩ gaitũ Baba, tũkoiga nĩwagĩrĩire kũgocwo Ngai, nĩwe wagĩrĩire gũtũgerio Jehova, nĩwe wagĩrĩire kũnenehio Ngai, nĩwe wagĩrĩire gũtĩo Mwathani nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũngĩ ũngĩringithanio nawe. Mawĩko maku nĩ makũgegania Jehova, nĩũgegetie ngoro citũ Mwathani nĩ tondũ nĩũtwĩkĩte maũndũ manene. Amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuona mweri wa 8 ti kawaida Jehova. Kwĩna aingĩ twanjĩrĩirie nao na matinawona, no ithuĩ ti kwagĩrĩra no gũtwenda Ngai, nĩkĩo tũrakwĩra nĩ wega Mwathani. Nĩtũragũcokeria ngatho twakwĩra nĩ wega nĩ bamĩrĩ citũ. Thengio nĩ tondũ nĩũmagitĩrĩte, thengio nĩ tondũ nĩũmarĩithĩtie, thengio nĩ tondũ nĩũkoretwo hamwe nao. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jehova. Ona arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ Ngai nĩũmagitĩrĩte Jehova. Nĩtũragũcokeria ngatho, nĩtũrakwĩra nĩ wega Ngai, nĩtũrakwĩra nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtũrakwĩra nĩ wega Jehova, nĩtũrakwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda na wendo wa magegania. Thengio nĩ tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩndagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ Jehova. Kĩu nĩ kĩama Ngai wa kĩrĩkanĩro, gũkorwo tũkĩaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũkorwo twĩna mĩhũmũ Jehova, gũkorwo nĩtũkĩrire na magũrũ mahota gũthiĩ, gũkorwo moko maitũ nĩ mararuta wĩra. Nĩtũrakwĩra nĩ wega Jehova, nĩtũragũcokeria ngatho, nĩtũrakwĩra nĩ wagĩrĩire. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani, tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ tondũ nĩ rĩnene gũkĩra mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus, you have done so good, you have been so faithful to us, oh Father. We thank you Jehovah. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani, nĩtwakwĩra nĩ wega Ngai. Hallelujah. Nĩwĩkĩte magegania
ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Jehova, ona tũtingĩhota gũtarĩria, nĩ tondũ maũndũ marĩa twĩkĩire nĩ maingĩ Ngai, tũtingĩhota gũtarĩria Jehova, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, amũkĩra ngatho citũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na ibada ĩno Jehova, twĩneanĩte harĩ we Mwathani, thiĩ na mbere na gũtungatĩra ngoro citũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Horerai Jesu witũ rũhĩ mũgĩikara thĩ. Amen, amen. Gĩkaribisha Chaplain Mary nĩgetha nake atũtware hau hangĩ. Mũkaribishei na makofi, mũmũ encourage. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo, Ngai tũgeithanie ũguo, ndĩ mwega, Mwathani nĩ amenyereire wiki ĩrarĩ njega, na inyuĩ nĩ ndĩrakenera Mwathani nĩ kũmuona. Mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani nĩ atũhete mũthenya wa kũmũtungata na nyĩmbo na kũmũinĩra, na kwenda gũthoma o basi ĩmwe tu, tũcoke tũthiĩ ũtungata-inĩ ũcio. Thĩinĩ wa Ephesians 5:19. Ephesians 5:19. Ĩroiga atĩrĩrĩ,
ngũthoma na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ. Speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. Nakĩo Gĩkũyũ gĩkoiga atĩrĩrĩ, aranagĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ciugo cia thaburi na cia nyĩmbo cia Ngai na cia nyĩmbo cia kĩroho, mũgĩcokagĩria Mwathani ngatho na kũmũinagĩra na ngoro yothe. Mwathani agocwo. Noguo nĩguo tũrenda gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũthomaga kiugo kĩu nĩguo tũmenye atĩ ũtungata ũrĩa wothe tũroka gwĩka haha, ona Paũlũ no awandĩkĩire kanitha wa Efeso akĩmera atĩ mainagĩre Mwathani na thaburi na tũmũinagĩre nyĩmbo cia kĩroho, tũkĩmũcokagĩria ngatho na kũmũinagĩra na ngoro yothe. Koguo ona rĩrĩa ũgũka haha kũinĩra Mwathani, ũmenyage atĩ nĩ uge wa Jehova ũrahingia, na nĩ wega gũtungata Mwathani na njĩra o ĩrĩa Mwathani angĩkũhotithia. Na tũtikũrĩa ndagĩka nyingĩ, tũgwĩta athuri nĩo mekwambĩrĩria kũina mũthenya wa ũmũthĩ, na tũmakaribishe wega, tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩguo tũmanyite ũgeni na makĩhiũhe magĩũke haha. Arĩa mekũhota kũhiũha na ihenya acio angĩ mokage thutha, rekei tũmahũrĩre rũhĩ wega. Karibuni athuri, rekei tũmakaribishe wega, tũmahũrĩre rũhĩ. Karibuni, karibuni, karibuni. Yes. Tũgĩikare thĩ. Amen. Bwana asifiwe. Tukwenda kuosha Mwathani. It is our confession that nyitana guoko, hold us with your precious righteous right hand. Bwana asifiwe. Na no gituinithie, because this is a confession for everybody. Nyitana guoko, rugamia wega, nĩguo nyone mbere. Maũndũ ma thĩ nĩ magũthira, nowe ndũgathira. Nyitana guoko, rugamia wega, nĩguo nyone mbere. Maũndũ ma thĩ nĩ magũthira, nowe ndũgathira. Nĩ wega Mwathani werĩre Samũeli, ndũtĩagĩra
ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha ndĩna mwĩhoko nĩngona Jesũ ndatũũra harĩwe rũrĩmĩ rũrũ rũkwa rwathira ngamũinĩra igũrũ nĩ wega Mwathani werĩre Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha arata kuothe arĩa twendaine mwena ciari akwa wĩndĩngĩũka mandiganĩrie nowe ndũtari ũguo nĩ wega Mwathani werĩre Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩguo ndirĩ kĩeha nĩ wega Mwathani werĩre Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha Wa. He kei tũmahũrĩre rũhĩ rĩngĩ. That is wonderful. Ndiĩ kana nĩ tondũ materĩga kũina rĩu maima na hinya wothe na nĩ matungatĩra Mwathani wega. Mwathani amũrathime ona nĩ mahinda manyu kũ practice rwĩmbo rũu. Atumia tũgũka na ithuĩ tũine na young parents kũrĩ amwe mainaga na atumia kwoguo wona twaina mũtigwo haha nĩguo young parents macoke moke maine nĩ tũngĩrĩ haha rĩu atumia tũke tũine na nĩ tũngĩkinyĩte o mũndũ ena rwĩmbo tũraigire tũtuĩke digital tũkũina na thimũ ũmũthĩ Ngai wa irĩma-inĩ no kũndũ guothe ngũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ nyambatane nawe onawe ugaga igũrũ nĩ rĩagũkirĩire Jehova rĩu ũgatige kũmaka Nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ Nyamaika gwaku gũkamũkinyĩra
Okay. Young parents, arĩa me hao, majoini aya angĩ me haha, nĩguo tũkĩine. Tũmahũrĩre rũhĩ magĩũka. Karibuni. Jesus, keep me near the cross. There is a precious fountain, free to all our healing streams, flows from Calvary's mountain. In the cross, be my glory ever, till my ransom soul shall find rest beyond believer. In the cross, trembling soul, love and mercy found me. There the bright and morning star shed his beams around me. In the cross, be my glory ever, till my ransom shall find rest beyond believer. Near the close, O Lamb of God, bring his sins before me. Help me walk from day to day with his shadows gone. In the cross, be my glory ever, till my last soul shall find rest beyond believer. Near the close, I watch and wait, hoping, trusting ever, till I reach the golden strand, just beyond the lever. In the cross, be my glory ever, till my ransom soul shall find rest beyond the lever. In the cross, be my glory ever, till my ransom soul shall find rest beyond deliver. Wehinya, thakamaine ya Jesu, deho ena uroko na thayo. Wehinya, thakamaine ya Jesu, deho ena uroko na thayo. Good. Gwĩciria
anga tondu tutiĩrĩga kũina andũ mena hinya biũ nĩ mũkũigua ũrĩa mekũina wega koguo ithuothe twĩhũrĩre rũhĩ wega nĩ twainĩra mwathani coke tuoe moko maitũ na igũrũ ũguo tuge mwathani nĩ mũthenya mwega na nĩ wega gũtungata mwathani. Maithori wanarĩra rũgendo wanathiĩra mwathani maũndũ wanekĩra Ngai ti ma tũhũ. Mwathani agocwo. Koguo maũndũ mothe twĩkagĩra mwathani tũmenyage mũthenya ũmwe no tũkarĩhwo. Maithori marĩa tũrĩraga ti ma tũhũ no tũkagirio. Rũgendo rũrũ tũthiaga twatorania no tũkarĩhwo. Ngiragĩrĩria ndaririkana Ngai nowe ũkarĩhanĩria ningĩ nowe ũkarĩha mũndũ mũcara wa wĩra ũrĩa ũrutaga. Ũkĩmenyage mũcara ũkĩheo no nginya ũkorwo ũkĩruta wĩra. Koguo tũrutĩre mwathani kũringana na ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũheana iheo citũ. Ũrĩa ũratũtwarithia hau hangĩ Ithe wa Shirũ karibu. Turutĩre mwathani. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ. Ndũkarekie igai rĩtabuthaga kũigua maathani nawe ũkamahingia. Nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ. Ndũkarekie igai rĩtabuthaga, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ. Ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Rekei tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ atwĩkĩte wega. Ngai witũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrehete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ ũndũ nĩ ũtũkĩhete mweke ũcio nĩgetha tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũigue kiugo gĩaku gĩtũrathime na tũtwĩke maũndũ mega. Na thikũ icio ithirĩte nĩ twĩkĩte wega, kuo nĩ tũracokia ngatho gĩtũrathima maũndũ-inĩ mothe, na no rĩtwa na Jesũ mwathani twana twetĩkia. Amen. Asante sana Ithe wa Shirũ. Rekei tũkĩre na igũrũ nĩguo tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya nĩ ũndũ wa ndungata ya Ngai. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ gĩtũrathima, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wega Jesũ, yu mwema Bwana, yu mwema
mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrire Mwathani na watũhe mĩhũmũ, watũhe ũgima wa mwĩrĩ nĩguo tũhote Mwathani gũka nyũmba-inĩ yaku. Nĩ tũgũkũgatha na tũgakwambararia Jehova nĩ tondũ wa ũtugi waku mũnene igũrũ rĩa mĩtũrĩre witũ. Na rĩu Mwathani ugaga atĩ ndwaraga metha arĩi matarĩ ho, nĩkĩo Jehova nĩ ũtwarĩire metha ĩno ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩkĩo nĩ tũkũnyita ndungata yaku Mwathani nĩguo agĩũka gũtũhe kiugo gĩaku. Ngoro citũ ciamũkĩre ithe witũ wa matu-inĩ. Ũrĩa ũkwenda gũtũkania Mwathani ũtũkanie, ũrĩa ũkwenda gũtũruta Mwathani ũtũrute. Ngoro citũ nĩ ciĩharĩrĩirie Mwathani kwamũkĩra kuma kũrĩ we. Tũteithie ithe witũ wa matu-inĩ gũtongorio nĩ Roho waku mũtheru, ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. Twĩkage maũndũ marĩa mega na magũkũgocithia ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngumo na ũgoci irogũcokerera. Twaikara tunyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani tũkirĩte Jehova nĩguo ũtũihũrĩre rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twahoya twĩtĩkĩtie. Rekei tũhũrĩre ndungata ya Ngai roho ya aposto ake. Thank you. To appreciate Chaplain Mary. Amen. Thank you. To akorathime. No tuikare thi. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ni gatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. I want to give an opportunity to a friend of this house, Pastor George Mogram, all the way from Hyderabad, India. Pastor, if you could come and just greet the people and share just a little bit. Please give him a hand. Amen. Amen. This is Pastor George, all the way from Hyderabad, India. Amen. Amen. Good morning. Praise the Lord. Shalom. And shalom. I'm once again happy to be with the laborers in Christ Church Ministries. I'm also, all the time, we remember your hospitality, and we thank God on behalf of you. Every services we hold in our church back in Hyderabad, South India. I also thank you, Pastor Jacob Gatango, for his good heart and loving heart, and for his invitation to whenever I come to US, when I come to a conference in Virginia, Richmond. From there I called and the pastor said, okay, you can come. So thank you for Pastor Jacob. Also, when I come and I stay with Sister Virginia and Sister Margaret family, so Pastor Monica, she's not here, and I was staying there whenever I visit. It's almost 9th year I have been coming. 2015 I came first time, and again this is after COVID, Corona. God blessed me to be with you once again. I bring greetings and happy, glad greetings to from our church and from our ministry. You continue to pray for our work. Continue to remember us in your prayers. Thank you, Pastor. Thank you. Amen. Amen. Pastor George and his wife and his daughter Abigail, two daughters, Abigail and? My father named Jacob. His dad is called Jacob? Yes. Yes. So Pastor George, he comes from Hyderabad, India, which is one of the bigger cities in India. I think the second biggest city in India after Delhi. And the Lord connected us through a man of God, 2015.
And we've driven with him to Chattanooga. His house, Abba's house. He has a very important ministry in India. And India is only 2% Christians. And so there's a very big battle going on in India for the sake of the gospel. You probably have seen people being persecuted, people being burnt, pastors being beaten up in India. It's the highest level of persecution of Christians anywhere in the world. India has the largest and the severest. And Pastor George has his church, but he also does Bible college, but he also has a retirement home for pastors who retire in India. And so he feeds them, and then they go back home. And so he is doing a very important work, and we want to formally stand with them and stand with what God is doing in Hyderabad. We know that we are part of the same body, and that God wills that those who have should supply, that those who do not have may also have. Amen? We should not sit in our high chairs and look down on our brothers and sisters. And so we will commit ourselves as we have done in the past, but even more consistently to help the church in India. Amen? And so when I come back to you, I'll be coming back to you for that cause, that we may stand with our brothers and our sisters. Matthew 8. Thank you for giving towards the refugee community, those who give money, those who give TVs, those who give microwaves. They have gone on to help those brethren. We have a refugee community from Somalia, from Congo, from Burundi, Rwanda, and even Uganda that have been sent here through a ministry of the Catholic Church called In Spiritus. And so they are bringing refugees and believing that the body of Christ will pick up. And so Matthew 8, from verse 1, but really we will deal with verse 2 and verse 3. When he had come down from the mountain, great multitudes followed him. Sorry, Pastor George, this is a Kikuyu service. So you will just flow with, what is the language? It's not Gujarati, is it? What is the language in India? What language do you use? What is the language you use in India? Yes. Telugu. Telugu. Okay. Oh, Telugu. Amen. We had some pastors, a prayer conference, pastors from India. And when they started talking and praying in their language, we thought they were speaking in tongues. And so I would preach and they would interpret. But when they start talking, because they also speak very quickly, it sounds like some of the tongues we speak here. And some of us are speaking Telugu without knowing. So, Mathayo inyanya. Mathayo inyanya muhali wa bere. Ali brother walkire mu Kalenjin last week. Damona hali. Gemuga idea gemuha story hali aja. Bwana sifiwe. I think 15 minutes later, I came to mimi sielewi. Lakini naona ameji-encourage. Good to see you, Brother Jacob. Hata anaitwa Jacob. Amen.
So tunaelewana, ametoka huko upande wa Rift Valley na anaji-encourage. Verse 2, na atiriri, mundu urarire Bible, na atiriri, mundu wari na mago agithie kuri we, I believe ni mundu akimuturiria ndu akimwira atiriri, Mwathani ungienda ri wahota kuhonia there. Nake agitamburukia guoko akimuhutia akiuga ni ngwenda honio uthere, na kahindo kau akihonio mago make agithera. And I want to deal with that question. If you are willing, ni tondu mundu uyu ni amenyaga ni Mwathani. And so nioe Jesu has power. He was not asking whether you are able. He was not even asking whether you are available to do akiri hau. What he was asking is if you are willing. Kana niokweda. Some versions of the Bible say if you choose or if you want. Are you willing to deal with me? Na dio ekiuria kiu giakinyete hau atia. No korwo mundu uyu athiete kanitha and he was ignored. No korwo mundu uyu onaga Jesu munene muno and he was such a small person and his problems maybe did not look as important. Na kogwa kiuga Jesus, and the Bible says he worshipped. And so he knew this was the Lord. But in him, he had doubt whether the Lord was willing, whether the Lord was concerned enough, whether the Lord wanted to touch him, whether the Lord wanted to change, not to tell you how long he had this condition. Because there are times, mundu akoragwo na condition na bara for such a long time, ginyoga eshiria maybe the Lord is not willing. No maandiko maraiga Jesu akimuhutia akimwira I will, akimwira I want to, akimwira I see you and I want to deal with your issue. Muruna murele wito, in our prayers, in our journey, in our pursuit of God, there is usually a keoria at the back of our mind. Netuwe gai na hinya, netuwe gai ni arato igua, but is he willing? Is he willing? Now, Jesus answered very, very strongly. He expressed it, akiuga, I will. I will. I'm trying to avoid that word that is used by NKJV. Maraga, I am willing. So I am is a different term. Akiuga, I will. Nedereda wokohonia. Akimwira his posture to us is that he is willing. Bwana asifiwe. Maandiko maraiga ati uria wothe uri mumatha ni ari muonaga. Na ni kuri mutumia wathire kuri Jesu na Jesu akimwira, this is not the time to give the bread of children to the dogs. Na mutumia ucio akimwira, I would rather eat on a roiteki. Na Jesu akiuga, I have seen great faith. Koguo nitakuga atiriri, gutire mundu uthiaga kwi Ngai akaraga kudiu nake. God is willing. Ono mothe hagoikaire. Ono mothe maundu maria winamo. I am here to tell you that not only is he able, not only is he available, but he is also willing. There is no mountain that is too big. There is no problem that is too small. God is willing. Na aria mamumathaga maandiko maraiga ati uria wina faith must believe that he is a rewarder of those who seek him. Ni tondu mahoya maitu rimwe ni moinangagwo maguru.
mahoya maitũ rĩmwe nĩ manyihagia hinya wamo. Our pursuit yahota gũtuĩka frustrated by this question. I know atĩ Ngai ena hinya, but is he willing? Na akĩũria Jesu, if you are willing, ũngĩenda wahota kũhonia there. Nake Jesu akĩdeal na that question. I will. I want to. I'm invested. I care. I'm concerned. I am ready to deal with your issue. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro, 2 Peter, keguonie handũ hangĩ, 2 Peter chapter 3, Second Peter chapter 3. From verse 8. No rĩrĩ endwa akwa mũtikanaриganĩrwo atĩ kũrĩ mwathani mũthĩ ũmwe no ta mĩaka 1000, ona mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe. Ha ũhoro wa kũhingia kĩĩranĩro gĩake mwathani ndatithagia ta ũrĩa andũ amwe megereire atĩ nĩ atithagia, no gũkirĩrĩria amũkiragĩrĩria ategũthethũka, nĩ ũndũ ndendaga, nĩ ũndũ hau niĩ no ngurure rekondi na Bible, atĩ nĩ ũndũ ndendaga mũndũ ona ũmwe. He is not willing that even a single person should perish. Where uramahoera ri? When we are praying for people, when we are believing God to save someone, he nĩoĩ atĩ wili ya Ngai nĩ andũ othe mahonoke. He is not willing that any should perish. God is willing. God is willing. God is willing. He is willing kumahonokia. He is willing kumakora. He is willing to change. He is willing to bless them. He is willing to raise them up. He is willing to deliver them from the power of sin. That God is not willing that any should perish. Naremwe, when we are praying for people, when we are believing for someone to change their lives, when we are believing that God would deliver them, but is God willing? No koro oyo nuagothie kwa ngoma. No koro oyo Ngai ni atiganire nake. No koro oyo nuwa mwakine. One thing we know, and I want you to know, that God is willing aduo the mathie matuine. His will ni aduo the mahonoke, aduo the moherwo mehia, aduo the makoro. He is not willing that any should perish. We should not accept that there can be a person beyond our prayers. Na koguo thina nduri mwena wa Ngai, thina we mwena witu, je, are we going to believe that every single person is a candidate for heaven? Are we going to believe that God's desire is that all should come to repentance, but that all should come to repentance? We should give up on nobody. And so then, aria marathie mwaki-inĩ ti wendi wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ Ngai akenaga rĩrĩa arathie mwaki-inĩ. God, the Bible says, does not delight in the death of a sinner. He takes no pleasure in the perishing souls. He gave his son that they may be saved. Rĩu rĩrĩa tũrahoya-rĩ, no nginyagia tũkahoya with this understanding that mwena wa Ngai, it is a yes. Now mwena witu, we are the ones now contending for the lives of these people. We are the ones contending until God gives breakthrough. Twakiuria atiriri, hihi Ngai
niendete. Ũngĩenda no ũrathime biacara yakwa, ũngĩenda no ũrathime mũciĩ wakwa, ũngĩenda no ũhonokie ciana ciakwa. Aroiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ, nĩ nyendete. I will. I want to do it. Don't give up. Don't worry about my will. Just concern yourself with pursuing. Maandiko makoiga thĩinĩ wa Jeremiah 29 verse 11. Jeremiah 29 verse 11. Mwena wa Ngai, it's a yes. Jeremiah 29:11. Aroiga nĩgũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu. Atĩ macio rĩ, o meciria ma thayũ na ti ma ũru, nĩgetha ndume mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe. Ngai nĩ arenda ũritae wega. Ngai nĩ arenda rũciũ rwaku rwagĩre. Ngai nĩ arenda rũciũ ũgakorwo wĩ mwega gũkĩra ũmũthĩ. Aroiga atĩrĩrĩ, niĩ meciria marĩa ndĩ namo mega manyu rĩ, nĩ atĩ rũciũ it will be better than today. Bwana asifiwe. Ona ti atĩ nĩ mũhunjia atĩ nĩ oka na declare it's your season. Aroiga atĩrĩrĩ, my desire and my plan for you nĩ atĩ ume from glory to glory. Nĩ atĩ you may go from strength to strength. Nĩ atĩ njĩra ya mũndũ ũrĩa mũthingu, it may shine brighter and brighter unto a perfect day. Atĩ your future, meciria ma Ngai is that your future will be better. Hallelujah. Rĩu ũikarĩte hau ũrarigwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa 10 years from now rĩ, Ngai arenda ngagĩra kana ngakorwo hana atĩa? Meciria ma Ngai meha. Rĩu ithuĩ rĩ, we must begin pursuing God on this promise. Bwana asifiwe. Atĩ ciana ciaku igakorwo ciehega gũkĩra harĩa ũrarĩ. Nacio ciana ciao igakorwo ciehega gũkĩra ciana ciaku, even to 1,000 generations. These are his thoughts. Korwo wahingũrĩrwo meciria kana the mind of God, akũhingũrĩre ũguo menye what are his thoughts towards you. If you are wondering what his thoughts are towards you, maya nĩmo meciria marĩa aragwĩciria. Nĩ meciria mega na ma thayũ. Ti meciria ma ũru. Ti meciria ma ũru. The prodigal son, korwo nĩamenyete meciria ma ithe, korwo nĩahingũrĩirwo amenye atĩ ithe atũire amwetereire, ona rĩrĩa he was eating with the pigs, the mind of the father was still for his good. Bwana asifiwe. If God would give a son for you, rĩrĩa warĩ mwĩhia mũru biũ, why would he have less thoughts for you now? Meciria ma Ngai igũrũ ritũ, wendo wa Ngai igũrũ rĩaku nĩ ũrĩkũ? He is willing. He is willing. Nakoiga atĩrĩrĩ, reke tũthome hau Gĩkũyũ nĩ kĩaria wega. Nĩũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu. Rĩtie ciri arĩ narĩo. Maya, it's a continuing thought. Meciria maria, the thoughts that I think towards you. This is a present continuous. Ona hwainĩ egũkorwo na meciria mangĩ mega igũrũ rĩaku. Rũciũ agakorwo akĩgwĩciria. Maandĩko marega thĩinĩ wa the book of Psalms 139 atĩ meciria marĩa ũnjeciragia nĩ ta mũthanga wa iria-inĩ. The thoughts that you have towards me, the multitude of them. Mũrũ mwerũ ithe witũ, Ngai nĩ aragwĩciria. Bwana asifiwe. Ti gwĩtwĩciria kĩjumla, we nĩ aragwĩciria. Na kĩũria, nĩ ũkwenda kũhonia? Ũrũmĩrĩirwo nĩ andũ ngiri na ngiri. Do you will to heal me? Do you will to pay attention to me? Do you care?
And sometimes the kioka ya a prophetic word for you, or a word of knowledge, nigga umenya ni harago ishiria. In fact, if we had time, God can give a word for every person here. Tiatene shugo siagete, ne time yagete. Rimwe mundu ikaraga wako iga apostle na rikoro wa dirikana prophet ucio roimire na kuna rikoro wa heo kiugo giakwa giki ni kio kiugo ndenda ukuwe umuthi ona ndaga gukwira ngai o niguo aroiga ona ndaga kuga ngai ni arakuonete hwae umenye maya nimo meciria ma ngai iguru riaku ucio owe DNA yaku ucio owe social security number yaku ucio ukuwe ona riria utaciaritwo ucio aragwiciria meciria mega. Is he willing to deal with your issue? The answer is yes. Bwana asifiwe. Twakirwa atiriri ati negukorwo nejue meciria maria ndeciragia uhoro-ini wanyu o meciria ma thayo na ti ma uru. It's not for evil. It's not for evil. Ona riria aragucamukia, even when he is disciplining us, meciria make ni ma thayo. Praise the Lord. Ona riria when he is whipping you, when he is using his lash to chastise you, meciria make no ginya ate we thutha-ini ukagirira. Gutire mundu uhuraga mwana wake nigetha atuike muru. Mundu othe woyaga muiko ati nigetha kunye mwana kana guthe mwana nigetha tomorrow will be better. Bwana asifiwe. Lili oramwetia report card, lili oramwetia transcript. Ti kumwembaras or na kumwembaras. You want that their tomorrow will be better than today. Hallelujah. Agakiuga atiriri. Na nimukagayagira. Nimukagayagira. Na mucokaga kuinamirira muhoe. Na nie ngamuigua. Bwana asifiwe. Ngai nĩarenda gũkũigua. Ngai nĩarenda gũkũhotanĩra mbara. He says, I will. His desire is to do exactly that. It is to fight your battles. Na koiga atiriri, mumenye mwena wakwa ni uyu. Mwena wakwa I am willing. Now mwena wanyu ri nimugoka. Then you will call upon me and go and pray to me, and I will listen. I will. Again, I will listen. Nekoiga verse 13. How neho mahoya mekwenda mugerero. 13. Kiga atiriri. Na nimukanogoragia na mukanyona o hindi iria mugakorwo munogoretie na ngoro yanyu yothe. Kurongoria. Neseye kurongoria ni worship. Norega, you will search for me. You will seek me and find me. Kogo Ngai nĩarenda kuonekana na Ngai nĩarenda gũkuonia maũndũ manene. Mũrũ mũreithe witũ, mũndũ ũcio arĩ na mangũ akĩrora Mwathani Jesu. Nĩaiguĩte maũndũ maingĩ anekĩra andũ angĩ. And that is also another problem. Tũiguaga tekagĩra andũ angĩ. Gideon akiuga twanaigua maundu wekire maithe maitu hihi no unjikire in my time. Ndanaigua uria wanambararia andu, ndanaigua uria wanahuranira andu bara. Ndinjiguite testimony nyingi no riu nie ndi haha. Ndaiguire atukwire andu Kenya nameless, faceless, tribalist na kekeki leaderless. Riu mundu uyu ri ona tutiritwo ritwa riake. Anaretwo Alepa. Oyori, he is nameless. But to Jesus, he was not. Mathayo akiandika ona ndathire gucaria ritwa riake. Ndamenyire ritwa riake. But Jesus still paid attention. Akimwira na akimuhutia. Mundu warigicio ni kirindi kinene akihutia mundu na mundu uyu ari na mangu. Tatutie mangu mokite ni undu wake. Akihutia mundu ari na corona. Akihutia mundu ari na muhare. Akihutia mundu ari na, an infectious disease. Jesus went to his level and touched him.
Riu umuthiri ni no njage time ya guka nguigirire guoko no twage time ya kuhoera maundu maria uretikia Ngai ni undu wamo. But you will come and seek for him. Ona kuri andu mageraga hakanitha kwa pastor ndiragerire hau eci ni ngukuona no ngere ha wage kunyona no we aroiga atiriri ni ugoka na unjarie na riria ukanjarie na ngoro yaku yothe no ukanyona. Muthenya wa umuthiri, I want you to know not only is he able, he is also willing. Let's all stand. It does not matter how long you have waited for God. It does not matter the history that has brought you here. I don't even know whether this man expected to be healed. But he told Jesus, if you are willing, and Jesus says to him the words he is saying to you today, I will. I want you to trust me with that issue. I want you to trust me with that person. Because he is not willing that any should perish. He is willing that all 8+ billion people in the world should make to heaven. They should be part of the kingdom. And if you believe, he is here. Ogu ahutirie that man, his hand is not short on aenego kuhutia. Amen. Na kogo ige koria, if you believe, just tell him, I am here. I am here. I am here. Negweteketia. Lord Jesus, King of all glory, stretch forth your hand now, just as you did back then, and now touch these lives. Mahoya Maria mahoetu, the desires of their hearts, mighty God, now meet with those needs at this hour. In the name of Jesus, we receive our testimonies. Amen. Amen. Glory to God. Katuhorere Jesu rohi nitodu niaka. Amen. Amen. You may be seated. You may be seated. We are going to share in the Holy Communion. I request Pastor Florence and Chaplain Mary to help us serve the Holy Communion. It is done. It is done. Bwana asifiwe. It is done. It is done. Jesu amwelire othie to the priest athi akorore to confirm that the work is complete and it is permanent. Amen. It is complete and permanent. Akorohe mundu kufatara kuhoreru thimu, go call them and confirm that Jesus has touched your life. Father, we thank you because of the table of the Lord, that we can partake of the body of Christ and drink in his blood. Mighty God, we sanctify these elements and we sanctify ourselves in your name as we receive, cleanse us, body, soul, and spirit. Purify us, O God, that we may receive from you, Almighty God. In the name of Jesus, we pray and believe. Amen. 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 We receive and wait on each other, and then we will receive the body of the Lord in fellowship. So once you receive, let's wait on one another.
Tuhigure gikunoko kiguru. Let's open the upper lid. Hallelujah. And hold the body of the Lord in your hand. This is the body that was broken for us. When Jesus hung on the cross, he gave up his body for our sake. That he was made into the image of the sinful flesh. To take on the eternal nature. That we may be partakers of his divine nature. As you partake of this body, the Bible says that this when we take it with discernment, it brings health. It brings a quickening of our mortal body. Nigokorwo ni ndamenyithirio ni mwathani ohoro uria ndamukinyirie inyui ati mwathani Jesu o utuku uria kunyanirwo oire mugate na arikia gucokeria Ngai ngatho akiwenyura akiuga atiri o niguo mwiri wakwa heanitwo ni undu wanyu ikagai o nigetha mondirikanage. Let us receive the body of the Lord in fellowship. Thank you, Jesus. Thank you as well for the blood that was shed for us. The blood that cleanses us. The blood that purchased our redemption. The blood that brought us near. Removed hostility between us and God. And brokered peace. Thank you, Jesus, for your precious blood. Nige odo umwe irio ciaregia kuri yo akioya gikombe akiuga atiri gikombe giki nikio gia kirikaniro kiria kiro thiini wa thakame yakwa ikagai o hindi ciothe ria muri kinyuagira nigetha mondirikanage. Let us open the next lid and receive the blood of Jesus in fellowship. Ke twamukire thakame ya Kristo turi gwataniro. I'll ask you just to bow your head. Mwathani, give us revelation. Give us discernment. Nigetha tumenye giki niki turiaga na niki tunyuaga. That we may receive the fullness of the body and the blood of Jesus. Give us discernment. Give us a revelation and understanding. Give to each of us the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Christ and the mystery of the Holy Communion. Blessed be your name. Blessed be your name. Riria wenyurire mugate aria mari emao magikumenya ona ithuire ke tukumenye mwathani. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Hallelujah. Kewito adina mbere na kumurathima na kumwika wega. I want to as well give a testimony. Wira uliokoretwo ugithie na mbere wa feed homeless every week. This week tukoretwo feed 75 plates for I think a whole year. Twabererie na andu atano. We went to 20 plates. We went to 50 plates. And then we stayed at 75 for a while. But this week, we were able to break through. 100, now we are 120. Amen. We were able to give 120 people food in downtown.
Downtown thirikari nĩ yamaskatire. They were scattered everywhere. And so we have to drive around kuona harĩa marĩ. Nĩ maingatirwo downtown park. But twerirwo ũcio nĩ Jesu. Ũcio nĩ mũrũ wa Ngai. And so if you are available on Wednesday or any other day and you want to do the work, the food is there, the resources are there. It's just the people. And especially the young people have been very involved. But on our way, I'm sure Hario Itemio Genyita to feed the list of this. Those who are ignored and those who are disenfranchised in our community. Amen. But they are a little bit late. And so kids, we are going to receive Holy Communion in the next service. I apologize. I think we should have sent for you. Let us say the grace. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. And now surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Amen. The Lord bless you. Have a wonderful week. May you walk in wisdom, in victory, and in love. Amen.